Ehe. Tagwo nĩ ciakwa. Na that ya insurance property ĩyo yake yathũka karate. Ĩkĩrĩ limit na na nĩ na korwo Ya. That okay. Ĩyo ngari na mwa Yes. uga kodi bara rora. Ngari Okay. Ndekagwo third party ingĩthiĩ cihũra. Yeah, nĩ okay. Okay. Insurance Andũ angĩ twĩtaga wĩra kana mũthemba ona rĩu ũyũ nĩ nene enda ma participate rĩu we ona very kwa njĩra nguhĩ njĩre mwĩroreri atĩ nginya Okay. Okay. Ũngĩkorwo ya kũ deal nĩ kaba kũ deal na broker. Ĩyo. Andũ no mũthiĩ broker agent device mena Kĩcu tũtarĩirie igua ngĩkwĩra o wa nake narĩeka koguo ya mbia ĩga cia mũndũ mũndũ nake mbia eka ici kerĩ he tuĩte kirĩte ũguo rĩu akarute wĩra tondũ kũ waige ahe rĩngĩ ndĩka rĩu yandĩ Akoya. No gĩkuonirie mũthigari no ahote kũmenya nĩ ti kĩrĩa ti valid. Mũthigari nĩ akũhota kũmenya ti valid Nĩekũmenya. tondũ nĩ tũthomithĩtie nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno wa kũgeria gũtrain thigari cia traffic Traffic, yes. kũgeria kũmonia rĩu nĩ tũkoragwo na nĩ twĩkaga nĩ twĩkaga trainings every almost every half an year tondũ nĩ mathiaga magĩcenjagio magacenjio magoka angĩ Yes, yes. ũguo nĩ tũthiaga tũgĩkaga training icio kũndũ na kũndũ o kũgeria O tondũ nĩ kũmonia maikaraga magĩcenjagio. ĩĩ nĩ maikaraga magĩcenjagio Yes, yes. kũgeria kũmonia ĩroragwo ũũ na to mũthigari ũngĩrora na mũndũ wa kawaida no Okay. arore tondũ tene hĩndĩ ĩyo ya tene rĩrĩa kwarĩ na insurance icio ngũrũ rĩ Ĩĩ. Ũrĩa thigari mekaga nĩ atĩ ma suspect insurance ti njega rĩ mathiaga makamĩkonora ngari-inĩ Makaruta agoka gwitũ obici nayo manually. ĩĩ agoka nayo obici na nĩ ndarĩ na gatoci kangĩ ka UV ĩĩ kau ga kũmũrĩka Konaga. ĩĩ wamũrĩka ũguo kamenya kana Okay. rĩu nĩ angũka kaningĩ kĩwanja nĩwona wĩra ũrĩa aruta nĩ Nĩ mũraihu mũraihu mũno nĩ mũnene. Aya tũgĩthiũka tũgĩthiĩ ũguo tũkĩ develop hanini tũkĩgũra tũtoci tũu tũingĩ Okay. O mũkamane o nĩkĩo okaga ageka ũũ. One Ĩĩ, ndaririkana. tũkĩmagaĩra rĩu mũndũ ena gatoci ena gatoci ena gatoci no ti othe mena gatoci koguo rĩu akorwo nĩ kikosi kĩu kĩ haha for example gĩkĩ gĩa central police rĩ traffic rĩ rĩngĩ ti mũthigari ũmwe kĩrĩ na gatoci kana thigari igĩrĩ acio angĩ othe matirĩ na Matirĩ. koguo rĩu no nginya marĩthiĩ makonora certificate matware harĩ ũrĩa wĩna gatoci nĩgetha ũyũ wa gatoci nake eke atĩa amũrĩke amwĩre Oh, nĩ njega yes. kana ti njega Ĩĩ. Rĩu kuma hau twauma hau twathiĩ tekinoronjĩ-inĩ rĩu tũhotaga kũrora nĩ tũhotaga kũrora kũ confirm insurance icio na either na system kana na thimũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota kũmenya kana insurance nĩ njega no rĩu tũrĩa nĩme tũu nĩtuo tũrageria gũthiĩ tũkĩeheragia tũkĩgeragia gwĩciria ũrĩa makwehera matige kũgia Yes, raia tondũ completely. maragia raia na njĩra nene mũno Yes. na thirikari nĩ yekire wega ĩkĩiga kitengo twĩna kitengo kĩa DCI kĩrutaga wĩra wa insurance Okay. kĩhetwo wĩra wa Oh, insurance it's peke yakĩo secluded kana metagwo atĩa matuĩtwo acio nĩ a DCI, I mean, nĩ special a unit insurance gĩtagwo peke gĩtagwo yake. insurance fraud investigation Oh, yes, unit yes. kitengo kĩu rĩ nĩkĩo tũrageria gũteithania nakĩo Okay. kũgeria kũgeria kũnyitanyita tũrĩa nĩme tũtũ tũgĩtwaraga igoti-inĩ arĩa twanyita tũgatwara igoti-inĩ tũgatuĩria tũkona hihi harĩa mangĩkorwo macenjirie atĩa Nĩgetha rĩu tũka make sure nĩ mathiĩ igoti-inĩ. No kũgeria gwĩka atĩa? Kũgeria kũrehe order. Kũgeria kũmeheria thoko-inĩ. Matige na ti aingĩ, ti mũndũ tũingĩ tondũ ona wathiĩ nĩ ũthiaga ũkona nyamũ ĩyo, ona yathiĩ ũkona ĩracoka oro harĩ andũ amwe. Ũgathiĩ ũkanyita, ũgathiĩ Nyĩrĩ ũkona certificate ĩno ti njega, ũgathiĩ Mũrang'a ũkona certificate ĩno ti njega. No wageria kũrora andũ arĩa marutĩte wĩra ũcio rĩ, ona rĩngĩ rageria kworota tũmũndũ kĩ. All the same. Rĩu nĩ andũ matarĩ aingĩ. Nĩ gakundi kanini. No kangĩrekererio no karehe thĩna mũnene. Kangĩrekererio kangĩthũkia bũrũri ũyũ na njĩra njũru mũno. Tondũ rĩu ũngĩthiĩ wĩke accident wĩna certificate ta ĩyo, ũkamenya gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ atĩ uge nĩ ũgwĩka atĩ. Ndũngĩrĩhwo tondũ ngari yaku ti insured. Ĩtakĩrĩ na insurance. Koguo ona ĩkorwo nĩ third party ũcio ũngĩ ndekũrĩhwo nĩwe ũkũmũrĩha. Ũcio ũngĩ ndekũrĩhwo we nĩwe ũkũmũrĩha. Rĩu we nĩ ũthiĩ wathũkia tondũ watwarwo igoti-inĩ, auctioneer nao mokaga maingĩrĩire rũgano rũu, maingĩrĩra rũgano rũu ngari yaku nĩ ĩtahirwo, nĩ gũthire atĩa, indo ciaku nĩ ikorirwo cia mũciĩ. Koguo rĩu nĩ gũkoragwo gwĩ kũũru mũno mũno he mũndũ ũtarĩ na insurance. Okay. Right, tukamba tuikirie tũgũcokereria thutha wa kahinda gatakĩrĩ hau tũyũrie nĩ kũrĩ ihinda rĩnĩ atĩ ũngĩhota gũkorwo ũgĩkĩmenya twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo insurance ya ngari iria itagĩrĩire, tondũ watho wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mũndũ wothe wĩna ngari bara at least basic ĩrĩa basic no nginya ũkorwo na third party nĩgetha ũngĩgĩa na mũtino hihi ũhutie mũndũ ũngĩ kana mũndũ ũcio akũhutie mwĩna third party kũringana na ũrĩa wagũtha ũrĩa ũngĩ nĩ mũkũhota gũkorwo mũgĩkĩrĩhana na ũngĩkĩhota gũkorwo ũgĩkĩoya icio ingĩ nĩ wega. No ũngĩkora hatĩka-inĩ atĩ nĩ wareherwo ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ kũrĩ na mogwati magũkoraga na nĩ mamwe maũndũ mau tũrakĩarĩria na gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahota kũ verify mũno makĩria nĩ ũndũ wa technology ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩkĩtĩtĩrithĩria atĩ nĩ valid. Twambe tũikĩrie tũcoke thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndũkae gũthiĩ haraya. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Good Vibes Fest kwani pale ASK The Dome, Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Yaluchi, give them something. That's enough, Luchi. Enough, enough, enough. Me brother, enough respect. They should come live now for the event. Wale ambao kidogo wamelia kwamba hawana kakiru, kuna flash sale offer inaisha 13th October. Advance tickets 1500 peke yake, watu wa regular, VIP 35, alafu VVIP 5k. Ingia tu pale ndani ya Little Events Ticketing upate tiketi yako sasa hivi. Simese, boom! This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Camera, action. Put your mind to it. Living like a true. Ooh, wase! Iko on! Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca Akuiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ o mũndũ o mũndũ nĩ mũrore. Tũgecokeria haha thĩinĩ wa Kameme TV tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo insurance, mũno makĩria insurance ya ngari. Na nĩguo ndĩreraga hĩndĩ ĩngĩ, ũkĩciria rĩu kũgũra ngari ya Austin Zaman, rĩu ndarera thogora wa ngari ũcoke ũnderere thogora wa insurance. Na nĩ wega gũkorwo ũkĩgitĩra ngari yaku na we mwenewe ũngĩhota gũkorwo wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo comprehensive, na gũtuĩkaga mũtino ndũrĩ njamba na nĩ kwĩgitĩra. Na insurance nĩ kuonania atĩ prevention is better than cure. Ti kuga ndĩrauga atĩ ũkorwo nĩ ũkũgĩa na mũtino, no ũngĩ happen rĩ, no ũhote gũkorwo ona angĩkorwo tiwe mwene rĩ, mũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ ekũhota gũkorwo agĩkĩrĩhĩrwo ngari yake. Na nĩ twathiĩ na mbere na kwaria ũrĩa ũngĩkora wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo fake insurance ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na reke twambe hihi tũthathaũre nĩ mogwati marĩkũ, tiga rĩu of course ũngĩkĩhũrana nĩ ũkũgaramĩra dangers cia walk around na fake insurance. Walk around na fake insurance rĩ, ĩyo ũndũ wa mbere nĩ criminal offense. No ũnyitwo, no ũnyitwo nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna insurance ĩyo fake, kinya ũtware nginya uge no wakũnengerire insurance ĩyo fake, kana wamĩrutire kũ, warutire kũ, yes, kana no wamĩkire atĩa, kana no wathũkirie document ĩyo, because it's a legal document, it's a legal requirement. Rĩu no wamĩthũkia kana no ũrakũheire, nĩguo wagĩrĩire rĩu kuonania akorwo nĩ agent wakũhete kana akorwo nĩ mũndũ fulani wakũhete. No ta rĩu wonaga na andũ aingĩ ti atĩ nĩ agent, ti mũndũ licensed, nĩ mũndũ o ũguo freelance, mũndũ wa gwĩka atĩa, wa gwĩtua njũhĩga, ĩ njũhĩga ya taũni atĩ nĩoĩ maũndũ haha na harĩa. Koguo rĩu agũthiĩ kwĩra no ngũrehere insurance, no kumbe ona ndarĩ nginya license, ona ti license nĩ mũndũ. Rĩu ambĩrĩria tũũndũ twa mũthemba ũcio, ona nĩ haroka tũbia rĩ, akamenya agathiĩ na mbere, akamenya rĩu haha nĩho ngwambĩrĩria gwĩka atĩa, haha nĩho ngũhingũra gĩthĩi, akĩhingũra gĩthĩi gĩake hau. Nĩ ũthiaga ũgakora andũ angĩ nao icio cia tene, ũgakora kũrĩ andũ nao mathondekaga ribarori, ndũkĩiguaga nĩ ĩthondekaga nginya ndora, ĩthondekaga nginya ndora. Ũgakora kwĩna andũ angĩ marathiĩ kũgeria gũthondeka, no ona ũngĩmĩrora ũguo nĩ ũkuona ndĩhana ĩrĩa original, nĩ tayo na ti tayo. No wĩna ritho ũguo rĩngĩ ũkona ũtarĩ na experience ĩyo ya kũmenyera kũmĩona rĩ, no ũhĩngĩcĩke. Na ũmenye andũ aingĩ nao tugaga agent ũka kwĩra ona ndakũrehera insurance, ndagũprintĩra, tũtirĩ keen, ũkaga kwĩra ona ndagũprintĩra, na ũngĩtuĩria tũmũndũ tũu ũrĩa gekaga kendaga nginya goke gagwĩkĩrĩre ngari-inĩ, ona gatigũgũtũmĩra atĩ nginya email-inĩ, gatiendaga gũtũmĩra nginya email-inĩ, tondũ nĩmamenyaga na ĩyo nĩ ĩgũtiga trace, nĩ ĩgũtiga trace. Na nĩ ũkauga atĩrĩrĩ, email ĩno ĩngĩtuĩrio nĩ ĩkamenyeka nĩ ng'ania watũmire. Koguo ũrĩa gekaga kendaga gathiĩ cyber oko, gathiĩ ga print, ona ga print goke gakũrehere, na gagũka nginya na sticker, nĩ kamũndũ kogĩ mũno, gagoka gagũstikĩra gĩcicio-inĩ, gakwĩra ĩni rĩu wĩ sawa, rĩu we no ũthiĩ, tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na hĩndĩ ĩyo ũrĩa gagwĩkĩte ndũngĩmenya. Nĩ kũrĩ andũ me ũgwati-inĩ, nĩ category irĩkũ cia andũ kana ene ngari me they're risky kana me prone gũkorana na fake insurance? Fake insurance gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora nayo, kila mũndũ no ekore nayo. Na andũ arĩa tarĩu wonaga andũ aingĩ nĩ monaga tarĩu ndereba, nake ndereba agetha agent, nake agent ũcio agakorwo rĩngĩ nĩ ka agent gakora igua ngiuga rĩngĩ no gatirĩ marũa, koguo agathiĩ getha agent ũngĩ ũrĩa wĩna marũa. Koguo nĩwona rĩu karũgano kau nĩ karaihu mũno ũgĩgathiĩ ũkĩraki karũgano kau rĩu kena nĩ ka-involvĩte andũ aingĩ mũno na nĩkĩo ũiguaga tũkĩra nginya mwene ngari akorwo nĩ mwene ngari ya matatũ make sure nĩwe wegatĩra insurance tiga gũtinda ũgĩtũma tiga gũtinda ũgĩtũma ndereba ndereba mũtũme tũũndũ-inĩ tũtũ tũngĩ twa kĩ twa moko no wakorwo nĩ security ya ngari rĩ tũma mũndũ ũyũ ĩ tondũ rĩrĩa ngari ĩyo ĩrĩgĩthiĩ ĩhũre andũ we wĩtware ĩ wĩtware we ndereba tondũ rĩrĩa ngari ĩyo ĩrĩthiĩ ĩhũre andũ rĩ na ĩ rĩtwa-inĩ rĩaku ũmenye tũthitangaga mũno ndauga gwathiĩ igoti-inĩ mũndũ ũrĩa ũthitangagwo ngari ĩyo ĩthitangagĩrwo ndereba na ĩgathitangwo mwene ngari andũ acio mathitangagwo marĩ erĩ handũ ha handũ hamwe tondũ we ndereba rĩ we nĩwe wahũrire indo ciene koguo nawe ũrĩ ona mahĩtia we nawe mwene ngari rĩ nĩwe wandĩkĩte ndereba ũrĩkũ na koguo nĩ ndereba waku nĩ your agent na nĩ ũigĩrĩrĩki waku gũtigĩrĩra atĩ nĩ woya insurance nĩ wagata insurance ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa yagĩrĩire rĩu koguo rĩu nĩwona andũ acio othe cira ũcio ũgĩgathiĩ ũtuo na andũ aya makorwo matirĩ na insurance njega rĩ we indo ciaku igoka itahwo we ũhana ndereba we mwene ngari indo ciaku igoka itahwo tondũ judgment yauma nĩ yeka atĩa nĩ yauma ithuĩ na ithuĩ andũ a ngari nini ona ithuĩ na ithuĩ twĩkoraga handũ nĩ ithuĩ twĩkoraga handũ haceke mũno tondũ oro ũguo ũrauga nĩ mĩhang'o nĩ twaingĩhirie mũno hĩndĩ ciothe tũrĩ ihenya-inĩ twĩna gũkũ koguo rĩu nĩ ithuĩ tũroka kũbandĩkĩrwo nĩ mũndũ ĩ after sales service mũndũ agoka nĩ atũtwĩkĩrĩra nginya insurance gĩcicio-inĩ nĩ atwetheire sticker koguo rĩu tũtirĩ na kĩ tũtirĩ na shughuli tũtirĩ na ningĩ tondũ ithuĩ tũndiraga na andũ acio tũyaine closely haha kwa haha rĩ rĩu koguo nĩkĩo tũtikoragwo na wasiwasi wa gwĩka atĩa kana no tũheo insurance ĩtarĩ njega rĩu hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũkoragwo ũrokĩra wa koguo gũtirĩ kwa njĩra nguhĩ nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ exposed kũrĩ thĩna ũcio wa gwĩkora na insurance ĩtarĩ njega na rĩu rĩ ũndũ ũcio ũtheremete atĩa ũcio wa fake insurance nĩ ũrathiĩ nĩ mũgeretie kũnyihia over time nĩ tũgeretie na nĩ kũrĩ icigo hihi ciĩna ciĩ I can assume Nairobi of course maybe igũrũ tondũ nĩ urban ũkũiga Nairobi nĩkuo mathĩna mothe makirire but ũhana atĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya? Incidentally nĩ tũgeretie gwĩka survey ya kũgeria kũrora ĩyo kũgeria kũgauge nĩ kũkũru no nĩ no ũguo ũrauga rĩngĩ Nairobi rĩ Nairobi andũ meguoya na Nairobi nĩ mamenyaga no ndagĩka nini ũgĩthiĩ haha ndagĩka nini ũgĩthiĩ haha mũthigari nĩ arora ũgĩthiĩ harĩa hangĩ ena mũthigari mũno no rĩu na kũrĩa macinani rĩ na kũrĩa macinani nĩkuo ũrathiĩ ũkona ũkona gwĩ kũndũ kwĩ region imwe njũru mũno gĩkosi kĩu waigua ngĩkwĩra kĩa insurance fraud investigation unit nĩ kĩgeretie gũthiĩ round ĩgũthiĩ regions for example kĩgĩo nĩ gĩathiĩ Nyanza nĩ gĩathiĩ Central nĩ gĩathiĩ Mombatha gĩkamba gũthiĩ kũgeria gũtuĩria problem ici ihana atĩa kana extent ya thĩna ũyũ ũhana atĩa na rĩngĩ tũgũgĩthiĩ tũrĩ o nao nĩgetha tũkamahe technical backup rĩu ũkona kwĩ regions imwe iria njikarĩre iria ng'omere piũ no wona koneka kamũndũ kau kamwe ũraigua ngiuga koneka haha nĩ ũrĩonaga mĩri yako nĩwe karageria kũreremia mĩri na gũkũ na gũkũ na gũkũ ũguo okay nĩ ũkũgwetete technology na kũhota kũrora thimũ-inĩ koguo traffic onao nĩ mũmaene ni mwene ngari mũno mũno tũthiĩte mũno ĩ nĩ app mekũhingũra thĩinĩ wa thimũ nĩ hena app ĩkoragwo thimũ-inĩ insurance ĩno kuma rĩrĩa yatuĩkire digital rĩ hena maũndũ merĩ hena njĩra igĩrĩ cia kũ-verify na no thimũ ũgũtũmĩra oro thimũ angĩkorwo wĩna thimũ ĩno ya gĩcicio mũndũ athiaga Play Store ũka download app ĩyo app ĩyo ĩtagwo kũrĩ Aki verification app na wona wa download app ĩyo rĩ harĩa certificate-inĩ ĩyo ũheagwo ya insurance rĩ nĩ ĩrĩ kadude harĩa gakona-inĩ getagwo QR code na gĩthũngũ QR code nĩ kĩ na gĩkũyũ ona ndĩrĩ mũthũngũ rĩu harĩa yokire yareirwo nĩ yokire na meri nĩ no akorwo kahana nĩ kabaa gakoragwo na tũ square one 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 kanyamũ gathandũkũ gathandũkũ kaingĩ nĩko ge kanini kanyamũ kau rĩu nĩko ũthiaga ũkamũrĩka na app ĩyo wona wamũrĩka na app ĩyo gacoka gakwĩra rĩu ĩkĩra registration number ya ngari rĩu wekĩra registration number rĩ nĩ ĩgũkũrehera details cia kana insurance ĩyo nĩ njega na ĩgũkuonia details ĩngĩkorwo insurance ĩyo nĩ valid rĩ yandĩkaga harĩa igũrũ ĩkandĩka genuine na ĩgacoka ĩgakuonia insurance company yaku nĩ ĩno na ĩgakuonia insurance period yaku nĩ ĩno ĩtuĩtwo kuma January nginya January ya mwaka wa 2026 na ĩgakwĩra insurance company yaku nĩ ĩno no ndĩkuonagia mũndũ ũrĩa mũndũ insured no tondũ Rĩtwa rĩa mũndũ rĩtiagĩrĩire O nĩ kuonanio. rĩtegwo nĩ that's private information. Ĩ, na watho ndwĩtĩkĩrĩtio ũguo. Aya, ĩngĩkorwo nĩ expirĩte rĩ, still app ĩyo no ĩgũkuonia harĩa ĩkwĩre insurance ĩyo nĩ expirĩte, na ĩgũkwĩra ya expire mũthenya mũna. Rĩu ũngĩkorwo wĩkĩte ũmĩrehete app-inĩ ĩyo, nĩ ĩgũkuonia wega, ĩkwĩre ĩno nĩ ya expire, koguo ndĩrĩ ti valid. Haya, nĩ ĩgũcoka ĩngĩkorwo nĩ cancelled, tondũ insurance nĩ ikanjagwo. For example, rĩu no njoe insurance njoke rĩngĩ thiĩ nyendie ngari. Na tondũ ndendia ngari rĩ, ndwagĩrĩire kwendanĩria ngari na insurance yaku. O wendagia ngari tu. Wendagia ngari tu. Mũndũ agĩrĩire yoere insurance yake, tondũ ĩyo insurance ĩho ti yaku, nĩ ya mũndũ ũrĩa. Na nĩ marĩtwa nĩ tofauti. Ĩ, na ndũngĩ nayo tondũ ti yaku. Yes. Rĩu koguo ũrĩa wagĩrĩire gwĩka nĩ wagũra ngari ũthiĩ wĩyoere insurance yaku rĩu ĩno. Koguo rĩu ũngĩendia ngari rĩ, mũndũ eraga insurance yaku, akamera nganjĩra insurance ĩno, na no ũtransfer mbeca icio kwĩ ngari ĩngĩ. O kuo mbeca no ciage Mbeca ciaku kũrĩra. itingĩũrĩra, Koguo no niĩ ndĩragũra no transfer. thiĩ na mbere na insurance ĩyo, koguo ma transfer. Ĩ, ndũgũthiĩ na mbere nayo. We I'm saying we insurance wagũra company. We wagũra ngari rĩ, ũthiĩ we wagũra O ngari niĩ rĩ, nguoya njerũ. Woe njerũ. We Niĩ na wanyenderia. ndakwenderia rĩ, ndakwenderia kari kau tondũ nĩ gakũrũ, ndagũra kerũ. Ndagũra gaka kerũ rĩ, no njũke njĩre insurance yakwa tondũ ndĩrendirie ngari ĩno nĩ mwaka njeno rĩ, ĩkĩrai o insurance-inĩ ĩyo rĩ, mbeca iria ndĩrarutĩte, Ndĩrarutĩte. ĩkĩrai ĩno njerũ. Rĩu koguo magagĩka atĩa? Magakĩoya ĩyo rĩu njerũ ĩgekĩrwo insurance. Na I am assuming the same nĩ applyaga nginya kũrĩ andũ a motorbikes, tondũ na icio to nginya cioerwo. Ĩ, nginya motorbike ciagĩrĩire gũkorwo cioeirwo insurance. Yes. No rĩu difficulty ya moto ya insurance kĩrĩa cia motorcycle, nĩ wonaga aingĩ ta rĩu nĩ wonaga matirĩ na insurance. Maticuaga. Andũ aingĩ acio a motorcycle rĩ, Nduthi. kũringana na survey ĩyo ĩkĩtwo rĩ, yonanagia andũ aingĩ a nduthi matirĩ na insurance, na rĩu thĩna wao nĩ atĩ matikoragwo makĩmenya thĩna ũrĩa ũmarorete kana thĩna ũrĩa ũngĩũka mbere Icio nĩ yao. irathiĩ ta ambulance gũkũ Nairobi ĩno itirĩ na insurance. Aingĩ matirĩ nayo, na wonaga rĩngĩ mũndũ na nona mũndũ ũrĩa arathiĩ kũgeria gũpenya gũkũ gatagatĩ Gũkũingĩra. Gatagatĩ rĩ, na mwahutania nake rĩ, nĩ Nĩ baba njũru. nĩ ũkĩonaga ũrĩa magĩkaga ningĩ. Magĩka mũtugo mũru mũno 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 mũno. Ona na kũrĩ na mawatho mararehirwo, but still ta rĩu ndĩronire even after mawatho mau rĩ, still maragĩcinire Audi ya mũndũ haha Thika Road, na nĩ thutha wa mawatho mau merũ marehetwo. Rĩu mawatho macio nĩ magũcenjia kĩrĩa, nĩ magũcenjia bũrũri ũyũ, na nĩ magũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ. Rĩu aingĩ matikoragwo na insurance, tondũ mũndũ ũcio onarũgamio nĩ mũthigari rĩ, ndarũgamaga, athiaga athiĩte. Na reke Mũthigari ngwĩre- mũthigari ekĩra nyambo harĩa rĩ, gathiagĩra harĩa nyeki-inĩ. Rĩu koguo rĩu mũndũ ũcio ona wageria kũmwetha ũrĩa ũkamenya, na nĩkĩo ũraigua makĩrwo maingĩre SACCOs. Na wona waingĩra SACCO, rĩu tũrĩonaga rĩtwa rĩaku rĩa SACCO jacket-inĩ, tũrĩonaga rĩtwa tũrĩmenyaga Sacco SACCO cia yaku. cia nduthi. Ĩ, na rĩu SACCO ĩyo nĩwe ĩrĩtekaga responsibility ĩyo rĩu ya Na ta rĩu ũmenye ta rĩu ngari ũngĩrũgamio wage kũrũgama, by the time ona ũrathiĩ harĩa nĩ ũgũkorwo wete number plate ciaku, ona nĩwe ahũragĩra ũcio wĩ hau mbere akamwĩra KDA nĩaga kũrũgama, koguo nĩ ona hatirĩ bata wa kũra. Rĩu nduthi rĩ, nginya number plate yayo ĩkoragwo Nduthi ya nduthi ĩkoragwo ha? Ha- Mbere number plate. Harĩa mbere number plate ĩyo Ndangĩhota kũrora. Number plate kĩ na thutha. And you know, kaingĩ ona nĩo maumiaga mũno. Ĩ, nĩo maumiaga Rĩrĩa maita rĩrĩa marĩa kwagĩa na maingĩ. mũtino. Ĩ, kwĩna mũtino maita maingĩ nĩo maumiaga. No rĩu nao ndiũ kana nĩ ũrĩ wona mũndũ andũ hĩndĩ ĩno, ona wonaga hĩndĩ ĩno kwĩna mĩgomo, ũkona mũndũ mũthigari arĩ na mũcinga harĩa nakĩo we na ihiga, ũkaigua mũndũ auga shoot, ti ndũndathe. Rĩu nake mũndũ wa nduthi akoragwo ahana atĩa? Akoragwo ahana ũguo wĩna ihiga, nake mũthigari na mũcinga. Ena mũcinga. Na ndũngũthe, na rĩu nĩwe wamenya we wamũgũtha ũkũgũtha mwĩrĩ. Akiuga wako nĩ ngari ya gũthwo rĩ, ngari ya gũtha na at least ũkũgũtha ngari, no ũrĩa ũkũgũtha kĩ, ũkũgũtha mwĩrĩ mũndũ wa Okay, haya, nĩ mũndũ ũtarĩ na thimũ smart, nĩ kũrĩ njĩra user friendly cia mũndũ ũngĩenda kũhũthĩra wĩna kadunde? Haya, nĩ wamba wanyita kĩrĩa, nĩ wamba wanyita ũrĩa tũrarora na ĩno ya kĩrĩa, Yes. ĩno ya Nĩ smart. app ũkũ-download. Tondũ rauga wona wa download app ĩyo, ũthiĩ ũmũrĩke kadunde karĩa ke Karĩa harĩa. ke harĩa. Wona wakamũrĩka, rĩu wĩkĩre registration number ya ngari, rĩu nĩ gũgĩkũrehera details wega nĩgetha ĩkwĩre mũthemba Ũrĩa ũikaire. insurance yaku ĩhana atĩa. Mũndũ wĩna thimũ ya wĩra, thimũ ya wĩra nĩ ĩno kamuri kamwici. Kamulika mwizi. Ĩ, tũtigaga andũ aingĩ a wĩra tũtigaga thimũ, tũtigaga smartphone nyũmba, tũgathiĩ O na kĩ? mwakwenda mulika mwizi. Tũkamba gũkua thimũ ya wĩra. Mũndũ wĩna thimũ ya wĩra Onake nĩ akũhota kũrora insurance yake kana nĩ njega, tondũ ũkũdial, ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku, dial *352#. Okay, nĩ gũkũrehera details Wona icio. Wandĩka ũguo nĩ gũcoka ĩkũguide, ĩkwĩre wandĩke registration number, ũkĩandĩke na wandĩke certificate number. Ĩyo nĩ gũkũria nginya certificate number. Certificate number rĩ, ĩkoragwo harĩa igũrũ wa certificate ĩyo ya insurance. Ĩrĩa ũhetwo. Ĩĩ, ĩrĩa ũhetwo. Certificate nĩ kanyamũ kau ũheagwo kena ka code kau, na rĩu kanyamũ kau kagoka kahana square, ĩyo nĩyo. Kadiski kau ũthiaga go stick Ĩ, ngari-inĩ kau rĩ, ĩyo ĩyo nĩyo nĩyo certificate Nĩ ya rĩrĩa tiguo insurance. Certificate, Mr. Kiama, tũmenyerete nyamũ nene rĩu. Oh, okay. You know what I mean? Na rĩu andũ aingĩ ũiguaga makĩmĩta, makiuga sticker ya insurance. Yes, in fact tũmĩtaga sticker. Andũ mamĩtaga sticker, no ĩyo ti sticker, ĩyo nĩ Nĩ certificate. Certificate. Sticker rĩ, nĩ kanyamũ karĩa ganyitithagia Ĩ, kanyitithagia certificate gĩcicio. Kau rĩ gagokaga nginya na mũkoro ũyũ, ũkaga nako. One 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 one. Okaga Kau nako. gakũnyitithia rĩu, kau nĩko sticker. Rĩu certificate nĩyo ĩngĩ ĩyo nyitithagia kĩ gĩcicio-inĩ, na nĩyo ũraigua tũkiuga atĩ watho ugĩte no nginya ũkorwo nayo na no nginya ũmĩ display kĩ gĩcicio-inĩ. Ĩyo nĩ requirement ya watho, nĩkĩo onaga tũkĩmĩkĩra gĩcicio-inĩ. Rĩu mũndũ wa kambambe no nginya ũthiĩ thimũ-inĩ, ũdial *352#. Then you follow rĩu prompt, nĩ gũthiĩ gũkũragia, then wekĩra details nĩ gũkũrehera details, ĩkuonie wĩna insurance nĩ expired, wĩna insurance, kambuni yaku nĩ ĩno, period ya insurance nĩ ĩno, na akorwo nĩ expired, akorwo nĩ cancelled, no ĩgũkuonia kuma hau. Nĩguo. Na hihi nĩ atĩa tũngĩtara arĩa mena ngari, tũgũigie hihi tũhinyĩrĩrie bata wa gũkorwo wĩ verified nĩgetha wũranwo na maũndũ maingĩ? Yes. Kĩndũ kĩndũ ũndũ ũrĩa important ũrĩa tũrageria gwĩka rĩ, nĩ tũrageria mũno kwĩra andũ kana kuonia andũ ũguo kũ-verify, we ũmenye kũ-verify we We mwenyewe, we tondũ rĩu ona kĩũmbe. Kamũkora karĩa kamenya no ũ-verify rĩ, kana nĩ ũramenya kana nĩ ũĩ Gatingĩgũtarget. Gatingĩgũtarget rĩu, no karamenya atĩrĩrĩ, ĩngũtwarĩra wang'ethe certificate ĩno arore, tũranwo oro hĩndĩ ĩyo na Kana ona amenye. ona on the fact that nĩ ũgũkoria neno nĩ original, ĩno ti fake. Ĩno nĩ njega. Na certificate ĩyo ũmenye hau thĩinĩ nĩ tũkoragwo twandĩkĩte ũhoro ũcio wa kũ-verify. Ũngĩrora harĩa igũrũ biũ rĩ, Na nĩ ithe twandĩkĩte. Ndĩrĩ seal number. Every certificate is very unique, eh? Ĩ, certificate Itihananaga. Certificate ĩyo itihananaga na itikoragwo na serial number ĩmwe. Every certificate ĩkoragwo na serial number Number yayo. Serial number icio cia certificate ciambagĩrĩria A, kũrĩa ambĩrĩirie na A, kũrĩa ambĩrĩirie na B, kũrĩa ambĩrĩirie na C, kũrĩa ambĩrĩirie na D. Ũngĩona certificate yothe yambĩrĩirie na A, nĩ kuga we nĩ wĩtĩkĩrĩtio gũkua passengers. Passengers, Oh, okay. Passengers marakũrĩha mbia. Ĩ, marakũrĩha fare kana kana magũkombora ngari. Ĩyo Icio rĩu nĩ matatũ. Ĩyo rĩu nĩ ĩtĩkĩrĩtio gũkua ona ngari ya kahaya. Oh, yes. Ngari Ona ya kahaya andũ nĩ kahaya. ĩtĩkĩrĩtio gũkua Ĩ, andũ. gũkua Rĩu ĩyo andũ. yambĩrĩirie na A. Akorwo nĩ ngari ya taxi rĩ, Ũguo taxi- icio nĩ information ũragio rĩrĩa ũroya Ĩ, nĩ rũĩ no ũroya nginya insurance, ũragata. Ĩ, insurance ĩheanagwo Nĩ ngari kũringana yaku na kĩũmbe, nĩ ũkuaga andũ ĩ? One. Okay, na nĩkĩo ũguo nĩ kũheana information ĩrĩa Wagĩrĩire yagĩrĩire. kũheana information accurate nĩgetha ũheo certificate ĩrĩa Ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ waheo certificate ĩrĩa ĩtagĩrĩire, no hakagĩa na gũthumbũrana. Ngucanio ũkĩrĩhwo. Ĩ, gũkĩgĩa claim. Rĩu ĩyo ya A. gũkua andũ nĩyo yambĩrĩirie na na A, then ĩna serial number rĩu ĩngĩ hau, no icio rĩu serial number itihananaga at all, at all. Ĩ, rĩu ĩrĩkoragwo ĩna serial number yayo. Kĩrĩa Wona wathiĩ ya B rĩ, ĩrĩa yothe yambĩrĩirie na B nĩ ya ngari ya gũkua mĩrigo, ngari ici Oh, cia ici motor commercial pickups, ici marori, Trailer. certificate ciao ciothe ciambĩtie na B. B. Wona wathiĩ harĩ ngari ta ĩrĩa yaku rĩ, ĩyo icio ciothe nayo ngari private yambĩtie na C. C. Haya, wona wathiĩ harĩ nduthi rĩ, nduthi ciambĩtie na D. D. No rĩu D, akorwo nĩ nduthi ĩno ya gũkua andũ rĩ, nĩ nyandĩke wega nĩ D PSV. Ĩyo Oh, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩrĩ pass Ĩ, mũndũ wĩna personal nduthi rĩ, motorbike personal. Ĩ, ĩyo ĩkoragwo yandĩkĩtwo ro D peke yake. Na ndĩkoragwo yandĩkĩtwo ũndũ ũngĩ. No rĩu ĩno ya gũkua andũ, ĩno ya nduthi ya gũkua andũ yandĩkĩtwo D PSV. Rĩu koguo ũyũ nĩyo ngũrani ya different types of certificates iria twĩ nacio. Ĩ. Tuktuk nĩ ciheagwo insurance? Ĩ, tukutuku nayo no nginya ĩkorwo ngari yothe yothe Ĩ, bara. Ĩ, bara, kĩndũ gĩothe kĩramove bara. No Mũgoteni no noguo. ndirakiuga mũkokoteni. Ũcio ndũkĩrĩ. Ĩ. Okay. So Kĩndũ gĩothe kĩrapropelwo nĩ engine, Yes, no engine nginya gĩkorwo propelled. kĩna kĩ, no nginya gĩkorwo kĩna insurance kĩrĩ barabara. Ĩ. Okay, koguo ũguo nĩ ũkũhota gũkorwo na itihananaga tũguo wauga. Ĩ, itihananaga, no nginya ĩkorwo separated ũguo, ĩ tondũ mĩtũmĩrĩre nayo rĩ, Nĩ mĩtũmĩrĩre nĩ tofauti. Oh, nĩ different. bathi cia thukuru ngwendaga gũkũria ikoragwo ha? Bathi School buses. Rĩ iheagwo insurance nĩ irĩ kũrĩ mbathi maita merĩ. Na ikoragwo igaranĩtio insurance maita merĩ. Kũrĩ mbathi ĩtũmĩkaga solely rĩo wĩra ũcio wa thukuru tu na ndĩtũmĩkaga ũndũ ũngĩ. No he twaraga atumia rũracio weekend. Ũngĩkorwo nĩ tũratumia rũracio weekend rĩ, rĩu ĩno ĩtũmĩkaga na ciana cia thukuru theri rĩ, ĩyo ĩheagwo class B. Tondũ Ĩheagwo rĩa class B tondũ rĩo ĩrakua andũ moĩkaine na moĩkaine nĩ a kũndũ kũrĩkũ, nĩ a kũndũ gũkũ, no nĩ institution. Na matira nĩ mararĩha acio matirĩ Aca acio matirarĩha. No the moment yambĩrĩria gũkua andũ magĩthiĩ kamweretho na mathiko. Kana mathi mathiko kana twathiĩ ũhiki, tũrenda gũkuo nĩ mbathi ya thukuru, rĩu insurance ĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩcenjetie ĩgathiĩ class A tondũ no igua rĩu aya nĩ Koguo ũngĩkua andũ arĩa nĩ na mararĩha. A under different certification, icoke yone mũtino, rĩu naho hau no hekũgĩa na Rĩu hau no thĩna. hakũgĩa na thĩna. Na Rĩu koguo ngwĩciria nĩkĩo- nĩkĩo nĩ wacigiragia gũkua nĩ hĩndĩ ciagirĩtio. Ĩno nĩ mageragia, nĩ tũgeragia mũno kwĩra andũ ũhoro wa akorwo ngari no ũrĩkomborithia rĩ, ĩra insurance yaku ũguo atĩ ngari ĩno rĩmwe rĩ, Nĩ ĩkomboragwo. Nĩ ĩkomboragwo ĩgathiĩ kĩ, ĩgathiĩ ũhiki, Ĩgathiĩ macaba. Ĩgathiĩ handũ hangĩ hana. Rĩu koguo nĩgetha ũkĩheo insurance ĩrĩa ũkũheo rĩ, ũheo ũheo ĩrĩa insurance yagĩrĩire. included kĩ, ĩkorwo included gũkomborwo kũu kana Na hihi no ũcenjie gatagatĩ-inĩ, no ũrealize aya anga nĩ ndĩrakua andũ, ũgũthiĩ ũcenjie? Ĩ, no ũcenjie In gatagatĩ-inĩ. between, Wega eh? wa insurance nĩ atĩ wona wauga ta rĩu ona ũngĩoya ũmũthĩ uge rũciũ aca nĩ ndeciria nĩ ngũcenjia ngari ĩno yakwa, handũ ha ũguo handũ ha ũguo ndĩmĩtuĩte ya gũthiĩ wĩra rĩ, nĩ ndĩkuaga andũ a taxi, koguo no ũthiĩ ũcenjie uge he insurance ya taxi. Okay. Mwĩta aki nĩ mũranyitanĩra na tondũ ũyũ gũthambia industry ĩno, tondũ tugaga nĩ ĩna andũ aingĩ manyitanĩire, nĩ kũrĩ na thirikari, nĩ kũrĩ na multi-sectoral approach ya gũtigĩrĩra atĩ o mũndũ nĩ ara nĩ wagweta DCI ta rĩu nĩ mũhetwo rũhonge specific, nĩ gũkorwo na collaboration ĩyo ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mũrarutithania wĩra kũingata mathĩna marĩa mekuo, including maya ma fake certificates. Ĩ, nĩ gũkoretwo kwĩna collaboration ĩyo. Ta rĩu kũrarĩ kuma mweri wa gatano rĩ, nĩ twahoire rũtha kũrĩ commandant twa traffic nĩgetha tũ join multi agency crackdown team. Harĩ na crackdown team yekĩrĩtwo ya kuma NTSA, ya kuma traffic police, ya kuma andũ aya motor NTSA noyo ĩkaga motor vehicle inspection. Inspection. Ĩĩ, rĩu ĩyo multi agency team ĩyo rĩ, yarutaga wĩra wa gũcrack, kũgeria gwetha ngari iria itagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ bara. Na tworia, nĩ twahoire rũtha gwĩ commandant wa traffic tũ join team ĩyo na agĩtĩkĩra na tũkĩ join team ĩyo. Rĩu twa join team ĩyo rĩ, nĩ kũgeria na ithuĩ rĩu kũrora maũndũ ma insurance as aya angĩ makĩrora road worthiness ya ngari na kila kĩndũ, na ithuĩ rĩu tũrarora insurance. Rĩu partnership icio nĩ ikoragwo kuo mũno mũno maita maingĩ. Na na ĩkoragwo ĩro ĩkĩgeria kũgeria gwĩka atĩa, kũgeria kũingata tũmũndũ tũtũ tũraigua ngiuga tũnini haha na harĩa tũrĩa tũrathũkia. Nĩ challenges icio mũkoranĩte nacio mũkĩgeria gũtheria kũu, especially kwa verification? Tukĩgeria gũtheria hau nĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ rĩngĩ ũkageria o ta ũrĩa ũkũigua ngiuga ũkaigua ũgakora chain nĩ ndaihu mũno, kana chain ya andũ arĩa marutire wĩra ũyũ rĩ, nĩ chain ndaihu mũno, koguo ndũrĩ ũrahota gũcrack gũthiĩ nginya harĩa bottom line. Ũkĩgeria gũthiĩ to ta rĩu rĩngĩ ũthiaga ũgakora ũgathiĩ ũgakora wang'ethe ena insurance fake no ndaramenya na ndoĩ, na onake wageria kũmũtuĩria gũtuĩria atĩ ũrĩa amĩonire rĩ, nake ti taranyita wega tondũ ekire tũũndũ twa naihenya naihenya ũguo. Tondũ arealizire ngari yake ndĩ na insurance, nendaga kũguthũka handũ, agĩtia mũndũ akĩreherwo. Akĩrehe. Na rĩu tondũ ndatũmĩirwo thimũ-inĩ na Na ndarĩ na email-inĩ. Nanengerete mũndũ ũcio mbeca cash, ndamũtũmĩre, ndamũnengerete mbeca akamwĩra thiĩ O koguo ũngatĩre. andũ acio nĩ marĩ ũrĩa maoparĩtaga. Ĩ, nĩ marĩ ũrĩa ĩ, na wamwĩra atĩ, reke ngũtũmĩre Ruta harĩa. Rutĩre. Njoe. Njĩke atĩ njoe. Okay, so Rĩu kũra rĩu mũno waigua mũndũ ũra wagĩrĩire rĩu akorwo nĩ mũndũ ta ũcio mwĩre ndũkĩrĩa ya tondũ kambuni gũtirĩ kambuni ndĩhe. Gũtirĩ kambuni ya insurance itarĩ na till number True, thikũ true. ici rĩu kuma Kana gwacenjia bengi. Kana kũrĩ mũndũ ndũkĩreke ngũnengere ceki. No matikwenda ũguo mũndũ rĩu tũmũndũ tũu twendaga endaga Na nĩ kadiru arenda na cash. akũrehere. Ĩ, na arenda akũrehere. Na agwĩkĩrĩre. Na wenda wako nĩ ũrenda kũmwĩra atĩ reke njũke obici. Ah, ndirĩ Ndarĩ. obici, ndirĩ obici, ndũĩ nĩ freelance rĩngĩ na ndakoragwo na obici handũ, akwĩra ĩ ndirĩ obici ĩ ũguo reke Ke ũtige njũke gũka. harĩa ũrĩ. Ĩ, ke njũke harĩa ũrĩ. Waigua mũndũ ũrenda gũka harĩa ũrĩ mũno na ndarenda we ũke, rĩu That's ũkamenya hau hena ka red another flag handũ. Okay, no nĩ itemi rĩa mũndũ o wothe gũkorwo akĩoya jukumu rĩa gũtigĩrĩra atĩ ena insurance ĩrĩa, it's your own personal responsibility. True ĩyo nĩyo ĩyo nĩ responsibility ya mũndũ we mwene, tondũ rĩrĩa kũrĩkinya handũ watho ndugĩte atĩ watho ũrĩa ugĩte atĩ no nginya ũkorwo wĩna valid insurance we mwene. Koguo rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩnyitwo nĩ watho ũcio ũtarĩ na insurance njega rĩ, nĩwe o we mwene. Koguo nĩ important mũndũ aka make sure insurance yake nĩ valid, na ta ũrĩa ngugĩte hau kabere rĩ, tondũ ndũgirĩtio gũthiĩ kwĩyoera kũrĩa kwa insurance rĩ, ndũthiĩ wĩyoere kwa insurance. Wakorwo ndũkũhota ũguo rĩ, tondũ wĩna mũndũ ũyũ ũrakũgĩrĩra rĩ, ndũmwĩre reke ndĩhe, tondũ ũguo ũiguire ngĩkwĩra gatamaa ka mbia nĩko gatũmaga wone tũmaũndũ tũtũ tũgĩũka. No rĩu ũngĩgiria mũndũ ũyũ wĩ haha gatagatĩ-inĩ kũhutania na mbia rĩ, nake ndarĩ na motivation ya gwĩka atĩa, ya gũkũhe kĩndũ gĩtarĩ kĩega, tondũ mbia ũtũmire kũrĩa gwa kambuni, rĩu no kwĩra kambuni akwĩra mũndũ ũcio ũngĩ ndatũma mbia ĩhe insurance yake, naguo hĩndĩ ĩyo ũkũnengerwo insurance. No mũndũ no athite angĩkorwo yake nĩ fake, no ũthiĩ ũthite. Ĩĩ nĩ gũthita, nĩ ũgũthita. Ona twĩna andũ aingĩ, twĩna andũ gakundi we mathiĩte igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũthita rĩu andũ ta acio mũndũ mũreheire kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Na nĩ tũ encourage-aga andũ mũno, mũndũ ũngĩona insurance yaku ĩtarĩ njega wĩrehe gũkũ gwitũ obici-inĩ. Tũngĩmuona atĩa? Ithuĩ tũkoragwo kũrĩa harĩa Ngong Road. Ngong Road he nyũmba ĩtagwo Aki Center. Ũngĩgoogle Aki Center nĩ gũkũrehe oro hau. Aki Center rĩu nĩ maũndũ nĩ mahũthire rĩu twagĩa thimũ. Tũrĩ harĩa Ngong Road opposite Coptic Hospital, hau nĩho tũrĩ. Alternatively no ũthiĩ gwĩ kitengo kĩu, ona gwĩ kitengo kĩu, kitengo kĩu gĩa DCI gĩkoragwo harĩa Upper Hill. Ũngĩthiĩ nyũmba ĩtagwo Zephyr Place, tondũ gĩkoragwo kĩrutaga wĩra rungu rwa Insurance Regulatory Authority. Insurance Regulatory Authority nĩo maramataga andũ a bima, na nĩo mekaga atĩa, nĩo mamĩkaga sure andũ a bima nĩ mara operate within the ũrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩ operate. Rĩu kitengo kĩu gĩkoragwo kũu na gĩkoragwo under IRA. Koguo rĩu no either no ũthiĩ kũu directly kana no ũripote gwitũ nĩgetha na ithuĩ tũkũnyite tũgũtware. Mũndũ no ahũre thimũ? No ũhũre thimũ, no ũhũre thimũ, thimũ itũ nĩ 0709 640 000. No njokere namba ya thimũ 0709 640 000. Nĩ ngatho mũno nĩ gũka gũthomithia andũ aitũ. Nĩ andũ aitũ nĩ tũragũra ngari icio ciothe, twĩna mathukuru, twĩna marori, twĩna ngari personal, koguo nĩ wega gũka tũgĩthomithagia na mogwati marĩa meho mũndũ angĩkora na fake certificate. Tũgĩkena mũno makĩria. Asante sana. No nyende kwĩra mwĩroreri kaũndũ kamwe. We wathoma kaũndũ kau ga kwĩrorera insurance kana nĩ njega kana ti njega rĩ, no nyende gũkũria ũthiĩ ũthomithie mũndũ ũngĩ oro ũmwe tu. Ona wathomithia mũndũ ũmwe rĩ, nake ũmũrie athomithie mũndũ ũngĩ. O ũguo oro ũguo rĩ, tũgũka tũninĩte tũrĩa nĩme tũtũ, na tũgũkorwo maũndũ mothe magũkorwo marĩ mega. We ũta downloadĩte app ĩyo rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ, nĩ ihinda rĩaku rĩega. Rĩu ũtige gũthikĩrĩria, ũthiĩ thimũ-inĩ, ũ download app ĩyo, Aki Verification app, nĩgetha ũhote kwĩrorera insurance yaku kana nĩ njega. Wakorwo ndũrĩ na thimũ ya gĩcicio, ũguo ngugĩte hau kabere *352, na nĩ njũĩ nĩ ũrandĩka nĩgetha ndũkariganĩrwo, *352#. Then nĩ ũgũtuĩka nĩ ũkũguide ũrĩa ũgũthiĩ ũkĩandĩka ũkĩiyũragia ciothe ũkũringana. Nĩ ngatho mũno tũgũthomithania tondũ nĩ itemi ritũ rĩa gũkorwo gũtigĩrĩra atĩ nĩtwanina ungumania kũndũ guothe, na magĩcoka kũrĩa Aki ũtũgeithanirie. Nĩ ngũgeithania mũno. Asante. Thengiũ nĩ ũndũ wa kamweke kau. Nĩguo. Asante. Ũkorwo ũtĩtĩrithĩtie atĩ certificate yaku ya insurance nĩ ĩrĩa yagĩrĩire, na mau nĩmo makinya marĩa ũgũkorwo ũgĩkinyũkia. Twambe tũikĩrie nĩgetha tũcokerie thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, twarie ũhoro wa mĩciĩ, ndũkae gũthiĩ haraya, twacokerie thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake, na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial *811 *630#. Ĩ hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o kũ-download app ya Stahili, wĩke survey o nini, ũheo data. Ĩni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio ona kĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme TV na hau hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Kameme FM na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitũ Jumamothi mweri 11 Oktoba tũragwĩtĩra Gema.